Nirakwenda murata na murumiriri wa rwiga rwa mana mwathani agocwo ni kaida kage kega na kamweke kage Ngai atuhe twaranirie tumanirie na twikirane hinya kuhitukira rwiga rwa mana haria turianagira irio cia Ngai o gicunji o rwiga mandiko maigaga ati Ngai amaheire rwiga rwa mana mari weru-ini amaheaga o muthenya ungiageririe kungania nyingi mandiko maigaga ati uria onganitie nyingi ndakoragwo na nyingi uria woganite tunini ndakoragwo na tunini tondu Ngai amaheaga rwiga na ndamaheaga cia wiki ng'ima ona ndamaheaga cia mweri mugima amaheaga rwiga rwa mana o muthenya niyo topic itu njeru uria Ngai atongoragia ciana ciake ikinya o ikinya no age kuona Ngai thabari-ini yothe no ungimurora ndungimwaga ikinya riria uratiki muthenya wa umuthi tutanakinya hau ri tutikinyitane na wa sister Martha Nyambura tuine rwimbo rwake rwega muno ainite rwiragwo nie kundongoria mwathani ndiramenya ni rwimbo tui uria Ngai atutongoragia nie kundongoria mwathani na nie ningukena muno amen ikira nguo cia kigoco twire Ngai nĩrengio tondu niwe ututongoragia ni Ngai ututongoragia ikinya kwa ikinya amen mwathani ogocwo ritwa riaku rirotiika kudokoria mwathani na nie nigukena muno kwaria othe ndithiaga ni Jesu rindogoragia rimwe magerio-ini na ringi gikeno-ini maria mothe mariukaga Mwathani ũndeithagie ni wandongoririe ni ũndongoretie guoko gwaku kũnyitĩte nĩngwĩtwa kana nawe Mwathani ũndongoragie amen ni ukundongoria mwathani na tutongoragia ikinya kwa ikinya guoko gwake gutunyitite gutiri undu ungitutoria gutiri undu ungiturema tondu tutikoragwo turi aika ithuĩ tũrĩ ng'ondu nĩ gũtongorio tũtongoragio nĩ Ngai na nĩwe mũrĩithi wa ng'ondu ciake amen ikinya kwa ikinya maita maingĩ thĩinĩ wa mũtũrĩre wanakinya handũ ũkeuria atĩrĩ Ngai hihi nĩ arĩ na mũbango na niĩ akĩnyũmba mubango wakwa ri kana purpose yakwa ya muturire ri ni riku na rikoro no menye uria Ngai angienda njike 2022 nigetha ndika waste time ugakorwo kwina maundu maingi muno urawishi no umenye no reke ngwire maita maingi na iyo ni theme consistent thĩinĩ wa maandĩko Ngai no age gukuonia thabari iyothe no ni akuonagia haria urahitukira muthenya wa umuthi ndenda kuga atĩrĩ Ngai no age gukuonia staircase yothe ati ngari ici nĩ ngiri ĩmwe kana nĩ 500 kana nĩ 200 acha no ni egũkũmũrĩkĩra ikinya rĩrĩa uratiki muthenya wa umuthi tondu Ngai atongoragia ciana ciake ikinya kwa ikinya ona angĩaga kũmonia thabari ĩyothe nĩ amonagia ikinya rĩrĩa magĩrĩirwo nĩ gũkorwo magĩtiki muthenya wa umuthi na ũguo nĩguo ngũririkanaga ati gũtwarana na Ngai kũhana ta gũcũthĩrĩria ukihitukira iyo ukicũthĩrĩria mundu ndikana wanacererwo nĩ mundu agoka karingaringa na nduku expectaga mugeni na tondu nduri so sure especially horo wa security ri ukona tareke njũthĩrĩrie kamwanya-ini hiyo kahuthira karima ga safi karoikagia safi ukorwo nĩ mũrango-ini kana nĩ gũkĩrĩ mĩrango ya kisasa koragwo na gakihũr gagĩcũthĩrĩria kũrĩa nja ũgakĩona kũhana atĩa
okorwo we gicagi no niguo ndekaga riria twarera guo waigua mugambo nja na nduramenya no tondu nyumba ni ciakoragwo na miatũko gacũthĩrĩrie kamwatũka-inĩ ukona no cio uretana kuja na reke njuge gutwarana na Ngai maita maingi gukoragwo kuhana gucũthĩrĩria ija wika mwanya-ini no riu ukoragwo we limited tondu nungicũthĩrĩria gakihũrũ-inĩ kau umenye no cio wi njari ndũngĩmenya mena kana yika kana ni aingi ndũngĩmenya akuĩte ki uguo ni ukoragwo wi limited uria ungiona mundu ucio hana noguo niguo maita maingi tukoragwo tuhana tugitwarana na Ngai twiciragia ni twamumenya no tuyo hanini tutire twamumenya ni tatumumu aria atano aria matwarirwo anga mathie makahutie njoguo mwakihutia ki muguongo akihutia kuguru ugiakihutia mutongo uria ugiakihutia nda mundu ahutagia kundu different kaiga njogu hano no we limited tondu we wahutirio handu riu ithuĩ na ithuĩ tuhutagia Ngai o handu tutingihota kumumenya no reke ngwire Ngai ariviraga wiru yake kuri ithuĩ ikinya kwa ikinya na niguo mandĩko matũrathĩrĩu kwa Isaia 55 mũraini wa 8 ugaga atirĩrĩ nigukorwo meciria makwa timo meciria manyu ona kana mithiĩre yakwa yanyu igatuĩka ta mithiĩre yakwa uguo niguo Jehova ekuga o ta uria matu maraihanĩrĩirie nathĩ uguo noguo mithiĩre yakwa iraihanĩrĩirie na mithiĩre yanyu na noguo meciria makwa na noguo meciria makwa maraihanĩirie na meciria manyu uguo niguo Ngai aratwira riria twakinya handu tukona ta twa understand Ngai kana ta twamumenya unfortunately ni tutuikaga disappointed tondu purpose muno ya Ngai ni guthie na mbere akiguũragĩria kuri ithuĩ ikinya kwa ikinya umuthi ugakinya handu wi hatĩka-inĩ mwathani ni ugĩte ũrĩa wothe ũgakaĩra rĩtwa ũrĩa mwathani akahonoka ukamwĩta agoka agakuhatura hau no riu weciria ati rucio uguo noguo ageka agakorwo he difference tondu riu Ngai akoragwo eguũragĩria kuri ithuĩ ikinya kwa ikinya tukamenya Ngai ta Ngai mũigua-tha no rucio ugacoka ukamenya ni Ngai ukoragwo wi waki ni Ngai ukoragwo wi wa mutwicira na kihoto uguo akuhura mucamio ningĩ ũkarigwo kaĩ gũthiaga atĩa Ngai to wendo Ngai nĩ marakara maninanaga uguo tuthiaga tukimenyaga Ngai ikinya kwa ikinya no turia tugirukorwo tugika ni trust Ngai ni undu wa haria turi my brother my sister no wage kumenya mubango wa Ngai na muturire waku wi wothe ndũkĩnjĩra ũgakorwo hana atia 10 years from now no reke kwire no umenye uria Ngai arenda wike muthenya wa umuthi hau urathie kuhacu hau urathie wira hau niho Ngai akugũrĩirie rucio angĩkakuhingũrĩra mũrango ũngĩ ni ũgathie ũguo no uthiaga haria Ngai akwĩguũrĩirie muthenya wa umuthi tondu Ngai atongoragia ciana ciake ikinya kwa ikinya no wage kumemenya ni purpose iriku Ngai enayo na muturire ciana ciaku no reke ngwire ni uramenya mubango wake muthenya wa umuthi ni makorwo marĩ cukuru ni akorwo agĩka kothi areka wagirwo ni gutwarana na Ngai haria eguũrĩirie njĩraga andũ atĩrĩrĩ rĩtwa rĩa Ngai ti Ngai ũrĩa ũgakorwo kuo ti Ngai ũrĩa warĩ kuo ni Ngai ũrĩa wĩtaga niĩ ndũire ndĩho I am muthenya wa umuthi ndĩho ndwarane hamwe nawe na nguteithie niha muturire waku ũngĩhũtha ũngĩtĩkĩra gũtwarana na Ngai ikinya kwa ikinya niha maũndũ maku mangĩagĩrĩra ũngĩaga gũtuĩka stressed ni maũndũ ma rũciũ noke na mwaka ũkĩte ũkorwo wĩ stress mũthenya rĩu kwĩna andũ matirĩ na thayũ nĩ ũndũ wa gĩthurano kĩrĩa kĩroka 22 akorwo kũhana atĩa ndũtige atakĩrĩ we wĩkuĩte na nĩ kũrĩ Ngai ũgũkuĩte na reke ngwĩre ona gĩthurano gĩgoka nĩ tũgeka na no tũkahĩtũka ona korona nĩ ũkĩte na nĩ ũgũthira na no tũkahĩtũka nĩ tondũ wake ti ithuĩ twĩkuĩte nĩ Ngai ũtũkuaga na nĩ Ngai ũtũtongoragia ikinya kwa ikinya ĩno nĩyo ĩgũkorwo ĩ topic itũ kiumia kĩngĩ gĩothe angĩkorwo wĩna kĩũria kana wĩna contribution ndũkaigue hinya wa kũũria andĩka message ya WhatsApp thĩinĩ wa namba ĩno ĩ haha na Thursday tũkoragwo na fellowship ũngĩenda kũ participate ndũkĩandĩke message ĩyo nĩgetha ũgoka tũ participate na tũhoe tũrĩ hamwe tucokerere mathanyambura na rwĩmbo rwitũ mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ekũndongoria mwathani na niĩ nĩ ngũkena mũno haleluya ni tondũ nĩ Ngai ũtũtongoragia ikinya kwa ikinya amen kurakara ae
gũkĩra nĩ wandongoria nĩ ũndongoretie guoko gwaku kũnyitĩte nĩ ngũgĩtwarana nawe Mwathani ũndongoragie. Amen. Nĩ kũndongoria Mwathani, guoko gwake kũnyitĩte. Rwĩmbo rũkoragwo rwĩ rwega mũno, no wage kũmenya kaĩ Ngai areka atĩa, ka mũbango wa Ngai ũhana atĩa mũthenya wa ũmũthĩ. No reke ngwĩre, hamwe nawe, nĩ akũnyitĩte. Ngai arandirikanagia last week he kaũndũ karastressaga, na Ngai arandirikania atĩ nĩ tũkoragwo twĩ so concerned ũhoro wĩgiĩ bũrũri wa kĩĩranĩro kũrĩa tũratwarwo nĩ Ngai, no maita maingĩ Ngai endaga tu experience gũtwarana nake thĩinĩ wa thabarĩ ĩyo, na nĩkĩo presence ya Ngai kana gũkorwo wĩ hamwe na Ngai nĩ kwagĩrĩirwo gũkorwo kwĩ so much important gũkĩra kũrĩa ũrorete. Ĩĩ nĩ ndĩretĩkia Mwathani ũndũ ũyũ nĩ ũgeka, no na ũndũ ũcio wĩka nĩ ngũtwarana hamwe nawe ũnyitĩte, na ndĩramenya ndũrĩ hĩndĩ ũkandekereria. Ngai angĩrogocwo. Amen. Nĩ ndĩracokia ngatho nĩ ũndũ wa kwĩrorera na kũnyitanĩra hamwe naniĩ. My sister Gladys wĩ kĩrathimo, na nĩ ndĩracokia ngatho nĩ ũndũ wa message yaku. Mwĩna karathi Harlon, inyuĩ mũrĩ andũ a magegania. Ngai amũrathime. Thengi nĩ ũndũ wa kwĩrorera. Amen. He leadeth me. Nĩguo Gladys araiga. Kamũre wa Ngogoyo, Ngai akũrathime na gwĩke wega wĩ kĩrathimo, na nĩ ngenaga tondũ wa kũmĩrĩria kũrĩa ũnyũmagĩrĩria. Nĩ ngwendete my brother, Ngai agwĩke wega na thiĩ na mbere gũgũtuga. Ndĩrenda tũhoe na twĩre Ngai atuonekanĩre maũndũ marĩa mothe tũngĩkorwo tũkĩhĩtũkĩra wiki ĩno yothe, mũthenya wĩ wothe, na atũtongorie ikinya kwa ikinya. Amen. Nĩ tũgũcokeria ngatho ithe wa Mwathani witũ Jesũ nĩ ũndũ wa gũtwarĩria na gũtũmĩria kiugo gĩaku mũthenya wa ũmũthĩ, na maita maingĩ twanatuĩka twĩ so concerned tũkĩũria Ngai na mũbango ũrĩkũ na niĩ mwaka ũyũ wĩ wothe kana wa mũtũrĩre wakwa, no ũmũthĩ nĩ watũririkania atĩ ũtũtongoragia ikinya kwa ikinya, na no twage kuona ngathĩ ĩyothe ĩhana atĩa, no gũtirĩ hĩndĩ tũkaga ũtheri waku ikinya rĩrĩa tũroya mũthenya wa ũmũthĩ. Na nĩkĩo ndahoera my brother na my sister ũngĩmateithia gũtwarana nawe ikinya kwa ikinya, matigatuĩke bothered nĩ maũndũ ma rũciũ kana maũndũ ma next year, na mamenye atĩ rĩtwa rĩaku nĩ we ũrĩa ũtũire I am, ũkoragwo hamwe na ithuĩ harĩa hothe tũrĩ na kũrĩa guothe tũragerera, guoko gwaku nĩ gũkoragwo gũtũnyitĩte. Nĩ twagũtia na twagũcokeria ngatho nĩ gũtwarĩria na gũtũmĩrĩria. Rathima my brother na rathime my sister. Mwathani rathima mawĩra maitũ, rathima biacara citũ, rathima family citũ, rathima motungata maitũ, na maũndũ marĩa mothe tũngĩka matuĩke ma kĩrathimo na matuĩke ma kũgacĩrio nĩwe. Nĩ twagũtia na nĩ twagũcokeria ngatho thĩinĩ wa Kristo Jesũ twahoya na twetĩkia. Amen. Amen. Ngai ũtũtongoragia ikinya kwa ikinya. Ũrathimwo nĩ Ngai, no tithia na thayũ wĩ kĩrathimo. Nĩ ngwendete. Asante sana. Thank you.